Itũra-inĩ rĩa Matuĩka Gatundu ya mũhuro tũrakinya mũciĩ-inĩ gwa gĩtaũ wa Njoroge kũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũgũnda wake kĩrĩkĩtie gũthiĩ na ituĩka kumana na mbura nene ya munĩko ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Gĩtaũ augĩte kuma tene itũra rĩrĩ rĩtirĩ rĩagũmĩrwo nĩ ituĩka, akiuga atĩ rĩkuĩte kahũa, mĩtĩ, marigũ na thara wa ng'ombe na kũmũtiga agĩtara hathara nene. Nĩwe wahũrĩire thimũ akĩnjĩra ndiũĩ kũrĩa ũkũgera tondũ ngurumo nĩ thiũ. Ngĩkĩmwĩra gĩtige gũtaha maĩ reke ngahũra rĩngĩ na agĩgĩtĩkĩra tondũ nĩ thimũ ndahũrire, agĩgĩtĩkĩra nĩguo ndaikũrũkire ngĩkĩona ũrĩa kũhiana ngĩkora nĩ gũthiĩte biũ. Kĩrĩa gĩtigĩte bamĩrĩ ĩno na kĩmako nĩ rũĩ rũnene rũrĩa rũtuthũkĩte harĩa ituĩka rĩrĩ rĩrambĩrĩirie, aikari makiuga handũ hau hatirĩ hakorwo na rũĩ kuma tene. Nĩ ũhoro wa ma hatirĩ hakorwo hena rũĩ tondũ karũĩ karĩa kanakorwo ho nĩ karũĩ kanini mũno karĩ o hakuhĩ haha na kathima karĩa karathereraga, tondũ rũrũ ona tirarĩ rũĩ rũnene, kararĩ gathima kamũkuru koimĩte na rũgongo. Rĩu haha no tũĩ tũnini tũraimĩte gũkũ o gũkũ rũtere-inĩ rwa karũĩ kau. Ũhoro wa rũĩ rũrĩa no tũmakĩtie tondũ hatiarĩ rũĩ mbere, nĩ kĩndũ gĩokire o mũthenya ũmwe ku na gũgĩtuĩka kwĩna rũĩ, tũkĩmaka mũno nĩ ũhoro ũcio. Matũra mangĩ marĩa magũmĩirwo nĩ Matuĩka Gatundu ya mũhuro nĩ Karangi gwa Kũrinũ na itũra rĩa Gĩtuamba mwena wa Gacarage. Tũigue twĩna guoya tondũ ũngĩrora gĩcunjĩ kĩrĩa gĩthiĩte nĩ kĩnene mũno, na ta rĩu kĩrĩa gĩatuĩkĩte mbere kĩracokire ningĩ kĩreongerera kĩngĩ. Ũguo no tũraigua twĩna guoya nginya ona no tũraigua tũkĩremwo nĩ gũikũrũka tondũ mũndũ ndoĩ mĩatũka ĩkinyĩte ha. Na rĩu ningĩ nĩ ũrona maĩ maroneka mena thĩ, rĩu ndũngĩmenya gĩgũtuĩka nginya ha tũrĩ ona guoya. Tũtiũĩ tondũ kũrĩa kũroneka kwa rũgongo rĩ nĩ kwehu mũno na kũroneka kwenyũrĩte gĩcigĩrĩra no gũtikũrũkĩte kũu, no tũrarigwo kwenyũka nginya ha kũringana ũrĩa kũrathiĩ. Aikari mũciĩ maugĩte kwa ihinda rĩrĩ nĩ marũgamĩtie mĩhang'o yothe ya ũrĩmi kĩanda-inĩ gĩkĩ kuona matiũĩ rĩrĩa ituĩka rĩngĩ rĩngĩkorwo rĩkiumĩra na kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Matuĩka Gatundu ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.